rucini rwega muthenya wa umuthi tukamunyita ogeni muno thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV matanya maitu ati rucini rwanyu ni rwanjiriirie rwi rwega. Karibuni sana rucini rwa umuthi turenda kwandiriria undu ukoretwo andu makiurira muno undu wigie kothi cia moko. O mundu arenda gutengera oke haha tuthome nake news kana aingire wabici iria ingi na tukariganirwo ati kothi iria twitaga cia moko na kaingĩ rĩrĩa turauga kothi cia moko andu meciragia nĩ wĩra wĩgĩko mũno no ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũratigia nĩguo marauga. Jabaira, good morning. Good morning, Michael. Salama sana. Twatigana mathaa matatu mathiru. Twatigana oro rĩu maragĩte nyina. Na Ngai athiĩ na mbere na gwĩtwo Ngai. Kengwĩre. Twacemania na Geoffrey anjĩra atĩ Ngai wakwa nĩ arĩũka, ndamwĩra atĩrĩrĩ. Ndigwĩciria nĩ Ngai wa Geoffrey. Nĩ Ngai wakwa. Njenga mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mawĩra ma moko na o ta mũtugo tũgakĩambĩrĩria na kiugo kĩa Ngai. Athesalonika wa mbere 4:11. Athesalonika wa mbere 4:11. Tũgũkorwo tũkĩmĩona kahinda gatarĩ haraya ona tũgĩthomaga oro ũguo Michael. Athesalonika wa mbere 11. Athesalonika wa mbere 4:11 kauga atĩrĩrĩ, ikaragai mũtarĩ na inegene, mũtegũtonyerera maũndũ ma arĩa angĩ, mũkĩrutaga wĩra na moko manyu nĩguo mwĩonagĩre kĩndũ gĩa kũrĩa o ta ũrĩa twamũtarire. Waigua? Tũcokera rĩngĩ. Athesalonika wa mbere 4:11. Atĩrĩrĩ, ikaragai mũtarĩ na inegene, mũtegũtonyerera maũndũ ma arĩa angĩ, mũkĩrutaga wĩra na moko manyu nĩguo mwĩonagĩre kĩndũ gĩa kũrĩa o ta ũrĩa twamũtarire. Atĩ mũkĩrutagĩra wĩra na moko manyu. Ĩni, nĩguo mũkonaga gĩa kũrĩa. Na nĩwe harĩa Njenga ona ko tũrĩa tũtikongongere no haya andũ kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, no kagaga gũtonyerera maũndũ ma arĩa angĩ kana gũtonyerera ngũĩ ciene. Tondũ no ta kũnyita ngui matũ. Ĩrĩ bana nĩ kĩrĩkanĩro. Nĩ tũreka gũthoma kĩrĩkanĩro atĩ kaba mũrũthi, atĩ ngui ĩmwe kĩra mũrũthi mũkuo. Andũ magĩtaũra maũndũ ũrĩa gũtarĩ. Nĩ kĩrĩkanĩro, andũ mekũndũ magathoma mũno kĩrĩkanĩro. Rĩu Njenga mũthenya ũmũthĩ twenda kwaria ũhoro wa TVET training na mũno Njenga kwĩragwo atĩ wagwo gathiĩ bori. Kwanyu nĩ kwarĩ na bori? Ya gwitũ etagwo Darasha bori. Kabete Polytechnic. Rĩu etagwo bori. Nĩ ũndũ andũ makĩaria kũrĩa matũũra-inĩ. Na nĩ andũ anini mũno mahota gũthiĩ thĩinĩ wa universities na to ũguo ona wathiĩ rĩngĩ ũgakorwo gũtarĩ ũndũ ũrahota kwĩkĩra na kosi ĩrĩa wĩnayo. Twĩna wa Dorcas Wanjikũ Kĩbũrũ, principal Kino Vocational Training Center thĩinĩ wa Kiambu. Karibu sana, ũgeithie andũ na ũgĩtwĩre vocational ĩno nĩ ĩrĩkũ? Thank you muno Ndĩritũ. Niĩ otoguo wauga njĩtagwo Dorcas Wanjikũ wa Kĩbũrũ na nyumĩte Kino Vocational Training Center ĩrĩ Kino Ward thĩinĩ wa Kiambu sub county. Na oguo wauga kothi cia moko nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thikũ ici. Wĩna ta arutwo igana? Thaa ici twĩna arutwo makinyĩte 400. Wĩ wiki ũrũgamia andũ 400. Wĩna arutani igana? Twĩna arutani 12. Kothi 7. Kothi icio nĩ irĩkũ? Harĩ na motor vehicle mechanics. Kothi ya kũruga. Ucio nĩ makanika. Kothi ya kũruga. Ucio nĩ food technology. Na nĩ kũrĩ na kothi ya thitima. Tumĩtaga electrical and electronics. Mũndũ wa bori ageka ũhoro wa thitima. Agathiĩ agekĩrĩra andũ thitima nyũmba kũrĩa kũrakwo nĩwe gwĩka wiring. Agatema thingo. Na twĩna kothi ya ũthaka, hair dressing and beauty therapy. Gũthondeka ũthiũ, gũthondeka mwĩrĩ, massage, gũthondeka ndwara. Kwanyu nĩ mũigagĩrĩra andũ mahiga mangĩ machinagwo maigĩrĩra andũ ng'ong'o? No nginya tũmathomithie gwĩka ũguo. Ĩyo nĩyo thaka. Tondũ rĩu nĩyo tekinoronjĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo. Na twĩna kothi ya gũtuma nguo, tũmĩtaga fashion
and design. Kumwe na carahani. Twina carahani cia kĩrĩu, kĩrĩu tiria rĩu twatũraga tũhiũragia na moko na magũrũ cia kũhihinya mbato nĩgetha cirute wĩra na thitima. Na thigua atĩ ũngĩhĩtia nĩ gũgũtuma o nawe. No nginya ũkorwo ũthomithĩtio kana ũkĩ-direct wega mũno nĩgetha ũhote ku-operate macini icio. Na ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ? Ĩyo ĩngĩ nĩ kothi ya plumbing. Plumbing. Gwĩkĩra nyũmba maĩ. Na plumbing ĩrĩ thĩinĩ wa department ĩtagwo building. Ũkona hena mwaki na mahiga tũmwĩtaga mason, harĩ ũrĩa wakaga na mbaũ carpentry na plumbing ũrĩa rĩu ũhotaga gwĩkĩra maĩ nyũmba. So mũndũ ũrĩa kuma thĩinĩ wa polytechnic ena kothi ya building nĩ agoka na mahiga, nĩ agwĩkĩra roof ya mbaũ na nĩ agwĩkĩra maĩ nyũmba ĩyo. Amba ũrũgamĩrĩre hau nĩ ũtwĩra ndaigua njenga thikũ ici iretwo innovation centers. Nĩ ũhoro wa gũciĩtaga bori. Ningĩ twĩna Harrison Wamĩtĩ. Harrison Wamĩtĩ nĩ andũ arĩa moyaga ciĩruru. Karibu sana. Sa photographer. Karibu sana. Thank you muno Ndĩritũ Waihũra na Mike nĩ ũndũ wa kũnini show-inĩ ĩno. Na njĩtagwo Wamĩtĩ Harrison na hũraga mbica. Ũcio nĩguo wĩra wakwa ũrĩa ndĩaga na nyuaga. Rĩu ũhũraga na kamera kana na thimũ? Na kamera. Tũkĩrĩ na thimũ? Aca. Gwĩciria he kĩndũ kĩmwe andũ magĩrĩire kũmenya, thimũ nĩ irahũra mbica na no ĩhũre mbica, no he level ĩtangĩhota gũkinya. Rĩu rĩ ũtanahũra mbica nĩguo tũthiĩ kũrĩ Michael rĩ, wathomeire kĩ? Na ũhoro ũyũ wa kũhũra mbica rĩ, nĩ wa gwĩthomithia kana nĩ wa gũthomera? Niĩ reke njuge gũthoma ingĩtua kuga kĩrĩa ndathomete ndagĩka ĩno njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ mũjengo-inĩ ngĩkĩra thitima kana ngĩthondeka indo cia electronics. Tondũ wathomeire kĩ? Kothi yakwa ya mbere gũthoma ndathomete electronics, nĩyo yarĩ ũhoro wa food wa radio na TV. Rĩu wathomeire kũ? Ndathomete Thika Technical Institute. Institute. Then kuma hau ngĩthiĩ ngĩthoma computer electronics engineering. Cukuru ĩtagwo Centurion Engineering Systems ĩkoragwo ndiĩ kana nĩ tũire no yarĩ Westlands. Then kuma hau ngĩingĩra field. Wĩra wa thitima ndathomire on field. Ndamenyire through mũrata wakwa wetagwo Ashira. Akoragwo e bundi wa thitima. Tũmenyanire nake kũrĩa ndaikaraga nĩ okaga gũthondeka thitima. Koguo nĩ warĩkia hau gũcoka ũkĩambĩrĩria kũhũra thĩ. Mbica ũhũrĩte kuma mwaka ũrĩkũ? Wĩra wa mbica ndahũrire, interest yakwa ya mbica yagĩire 2008. Na mũno he mbica ndahũrirwo nĩ my brother tũthiĩte igongona rĩa ũthoni wa our cousin. Akĩnjĩra ndĩmũteithie kuoya ka video. Ahũra mbica twainũka rĩho ndamĩandĩkire the next big dream. Koguo 2014 nĩho wambĩrĩirie. No rĩu gũka 2014 rĩ, no 2008 nĩyo ndagĩa na gakĩrĩa kau idea ya kwenda kũhũra mbica. No professionally ndambĩrĩirie kũhũra mbica 2014. Koguo icio nĩcio ũrĩaga? Icio nĩcio ndĩaga. Njenga, wakĩigua mũndũ aratũrio nĩ kĩruru. Na no igua makinya marĩa akinyĩte. Agathiĩ agathomera wĩra wa gũthondeka TV na radio, akama hau no arĩthiĩ nyingĩ athomere ũndũ wa makompiuta, no ariuma hau nyingĩ acoke aingĩre kothi-inĩ ĩngĩ arutwo ũhoro wa gũthondeka thitima. Koguo nĩ makinya akinyĩte na nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya ũmũthĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ na mũno makĩria arĩa mararĩkirie form 4. Ũhoro ũyũ wa kothi cia moko nĩ kothi ũngĩrĩra na nĩ kothi ĩngĩtũma ũikare wega mũno. Tũkwarĩrĩria macio na mangĩ maingĩ. Wakairia tũkinyĩte hau reke tũnyitane na mũitĩrĩri. Reke tũnyitane na mũitĩrĩri wa Wangari rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũitĩrĩri rũcinĩ rwa ũmũthĩ akĩarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ early childhood pregnancies kana airĩtu gũkorwo makĩoha nda marĩ o anyinyi. No mũitĩrĩri rũcinĩ rwega, wa mbere ũrũngarĩte mũno ta karĩithia kiuma kũrĩa ngwĩraga, no kaingĩ nĩ twanjagia kwarĩrĩria ũndũ ũgwĩtwo no airĩtu tugaga atĩ nĩo maroha nda, no amohithia nda meha.
ngatho cia mwanya muno Mike nä ndakunyita na njä ra yagä rä ire må no twä gå kå må ciä må nene wa Nairobi mbere ndaya twä må ciä kå rä a tå rarä å horo wa tå irä tu kuoha nda kana kå nyita nda tå rä tå nini na kä å ria kä u wanjå ria nä kä ritå må no tondå onani ndaikia maitho makwa gå kå thä iniä kaä ndirona tå mwana tå rä a tå kä rutaga wä ra å yå no tå irä tu nä tå renda kå menyithio må no makä ria å horo wa gå thiä na mbere na mathomo mao å horo wa gå tigä rä ra atä ona twanyita nda nä twacoka cukuru nä å ndå wa bata må no harä tå irä tu tuitå tondå kairä tu kamwe harä tå tano tå rä a tå rathoma kamwe nä kanyitaga nda na nä å ndå å rä a wä na keha må no we njenga wä ta må ciari nä å ramenya atä må irä tu akwä na mä aka 14 agä ka kå rä we na akwä re atä ndandi nä gwathåka nä å ramenya nä thabarä nene må no kwambä rä ria kuma ihinda rä u gå thiä na mbere gå tå tarä ria å horo å yå må thenya wa må thä twä na NGO ĩmwe igä rä hamwe na thirikari makä ria ya 50 arä a manyitanä ire nä getha matigä rä re tå irä tu twitå twa kuma mä aka 14 gå thiä rũgongo tå rä a tå takinyä tie mä aka 19 nä twathiä na mbere na mathomo mao na må thenya wa må thä ndä na må nyitanä ri arä a maraharä ria itabania rä a må thenya wa må thä kana iruga rä a må thenya wa må thä no kä rora å guo må hå ri wakwa wa mbica nä arakuonia å rä a kå harä rä irio kå ndå gå kå nä kå harä rä irio na njä ra ya mwanya na nä å rakä airĩtu arĩa me kũndũ gũkũ nĩ aingĩ mũno mokĩte nĩ getha mathomithio nĩ getha manyitanĩre merane nĩ atĩa gũkũ gũgĩthiĩ atĩa tũirĩtu twitũ nĩ getha tũtigĩrĩrwo nĩ twathoma na nĩ twacoka cukuru na nĩkĩo ũrona mũhũri wakwa wa mbica nĩ arakuonia na njĩra ya magegania ũrĩa andũ meharĩrĩirie gũkũ iruga rĩrĩ rĩ hakuhĩ kwambĩrĩria na rĩtanambĩrĩria ndĩ na arĩa mabangĩte na makaharĩria iruga rĩrĩ nĩ getha makwĩre ũhoro wa tũirĩtu tũtũ twitũ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake ihinda rĩrĩ nĩ getha atũtarĩrie ĩmwe kwa ĩmwe nĩ njĩra irĩkũ marahũthĩra nĩ getha gũtigĩrĩra atĩ tũirĩtu twitũ nĩ twathiĩ na mbere na mathomo ngakũnyita ũgeni rũgamo haha nĩ getha warie na ithuĩ gũkũ nĩ ceceni ya Inooro TV na ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ mbere ndaya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ thengiũ mũno mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte haha tũrenda kwambĩrĩria campaign tondũ wa airĩtu arĩa mathiaga makanyita nda marĩ anini na tũkiuga nĩ andũ anini nĩ arĩa matakinyĩtie mĩaka 18 tondũ aingĩ ao nĩ maumaga cukuru na maica mao magatuĩka ma gũthũka na rĩu kwoguo ũmũthĩ tũroka haha tũtanyĩte kwambĩrĩria campaign ĩno yambĩrĩrie mũciĩ wa Nairobi ĩcoke ĩthiĩ matũũra marĩa mangĩ mothe 47 Kenya nĩgetha andũ mathomithio bata wa kwĩra ciana ciage kũgĩa nda cirĩ nini tondũ cina mathĩna maingĩ na iria cigĩte no cicoke cukuru nĩgetha narĩ maica mao matuĩke ma kwagĩra. Michael Njenge studio aranjũria kĩũria kĩa mwanya mũno aranjũria atĩrĩrĩ tondũ tũirĩtu nĩ tũraria ũhoro wa tuo rĩ tũmwana tũrĩa tũhiraga nda tũirĩtu tũtũ rĩ nĩ mũratwarĩria reke njuge atĩrĩrĩ ũmũthĩ ona ũngĩrora haha rĩ nĩ ũkuona tũmwana tũrĩ kuo na tũmwana tũtitigĩtwo thutha. Campaign ĩno rĩ ĩkũhutia andũ othe ĩkũhutia tũmwana ĩhutie tũirĩtu ĩhutie aciari ĩhutie andũ nginya mbunge aitũ tondũ ti ũndũ ũngĩhota kũharĩrĩrio nĩ mũndũ ũmwe noguo ũhoro wa mwana wa kahĩĩ mwana wa kahĩĩ ti mũtige ona twathiĩ matũũra-inĩ na nginya twathiĩ kwaria rĩ tũragia ũhoro wa mwana wa kahĩĩ na mwana wa kairĩtu no kĩrĩa kĩratũma mũno tuge tũraria ũhoro wa kairĩtu mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nda ciarĩkia kairĩtu karĩkia kũgĩa nda mũndũ ũtuĩkaga wa kumia kana wa gũtuĩka nĩ auma cukuru mũno nĩ kairĩtu rĩu koguo twamba twathomithio ũhoro wa ũmuhimu wa gũthomithia nginya wa kairĩtu tũtagũtiga tũmwana tondũ onao nĩ tũkwenda nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ ona mũndũ arĩkia kuma cukuru marĩkia cukuru magũkĩhikia nĩ ũrakĩigua Njenga ũrorio tũmwana tũtũ twakĩrĩkia gwĩkĩra na nda na tũirĩtu twauma mũciĩ rĩ we nĩ ũgũgĩthiĩ gwetha kairĩtu gatarĩ gathomo na ngũria kĩũria kĩngĩ rĩu rĩ mũratanya mũbango ũyũ ũgũkorwo wa mĩaka igana no gũthiĩ ihinda rĩigana atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra tũirĩtu tuothe nĩ twathoma tũratanya twĩkĩrĩte hamwe na Vision 2030 na hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na mũcemanio mũnene warĩ kuo mwaka wa 2019 November mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ augire atĩ by 2030 arenda kuona ũhoro wa twana tũnini kũgĩa nda ũthirĩte koguo twĩbangĩte kwambĩrĩria rũgendo rũrũ no tũrakĩtanya atĩ tũtanakinya 2030 rĩ nĩ tũgakorwo tũrĩkĩtie no tũrĩkie mbere no twĩhete nginya 2030 na tondũ ti wĩra ũrarutwo nĩ mũndũ ũmwe andũ arĩa macokanĩrĩire haha twĩna andũ a kuma kwĩna ma UN agencies
kwina thirikari niwe ratongoria na kwina makiria NGOs 50. Koguo riu ni ati ni kuingira bururi mugima kona ciothe andu mathie nitagwitaga atia kuhinyia tuhinyie bururi mugima nginya tuiretu tutu tuone uhoro no athira tondu tuingi tumaga cukuru tungi tugakua na ringi tukagia na thina ukaingira na nginya hindi ya mundu mwe muciari uthomithitie mwana agacoka agatuika agianda ari wa kirathi gia kanana kana ona atarikitie nginya no muciari no arathie ngarama tondu ni arihite ki school fees nuko turawa tukauga andu othe guti mundu utarathie ngarama haha nuko turahope tukuhinyia bururi mugima by 2030 mukwambiriria bururi ha na muguthie nginya ha na murambiriria ri neke tuge rugendo rukwanjiririo muthi na tuguthie kaunti ciothe ni tugucoka tuguthie tuthondeke mubango ati tuguo muthi twauma haha tucoke tuone tuguthie ako ni ta Murang'a turathie Murang'a ri ako ni Narok turathie Narok ri koguo hena mutaratara uria ubangitwo wa ati twauma haha tuguthio nigetha tukinye bururi mugima. Thank you. Michael Njenga no akio noguo ndirakwira ati o ta uria raigua thutha wakwa kinanda ni kiambiriria wira ti kwenda ati ni twauga ati thauti ikirwo na rugongo ni kuga atiriri mubango wa muthenya wa muthi kana iruga ria muthenya wa muthi ni riambiriria officially na riu ni undu wa ndeto yo tondu ndirakenda kuhana ta ndiranirira muno ta ndwikire mutungatiri eke ngutware imwe kwa imwe kwi Victor Kinuthia uria wi mwena wa Murang'a nake atwire atiriri atuhaririirie ki Victor oya wira. Thengio muno muitiriri wa Wangari wi kuu mucie munene wa Nyairobi. Thengio ni kunengereria mwaro guku kaunti-ini ya Murang'a na twi thukuru-ini wa muthingi wa St Mary's iria i hakuhi na tauni ya Murang'a no ngirora thutha wakwa ni urona arutwo na kiria kiratanywo kwambiriria ndagika nini kuma riu ni igongona ria mitha ya twana twiri turia twakuire kiumia githiru muthenya wa Jumatano thutha wa guthererio ni mai ndemu-ini ya mundu kiumbe mathiete guthamira ni igongona ritanyitwo kwambiriria ndagika nini kumagia riu riria rigukorwo rigitabanio ni ngwataniro ya makanitha matiganite ta kanitha wa Anglican oro undu mwe na kanitha wa Catholic Father na atungatiri aria megukorwo magitabania igongona riu ni marikitie gwikinyia igongona-ini riri na ndagika ino kiria gietereirwo ni miri ya ciana ino ciana ici igiri ikorwo ikigirwo niyo igiritwo kuria mocari-ini nigetha ikerwo ikirehwo haha igongona riri ria mitha rikorwo rikiambiriria ndagika o yothe ririkana ndemu iyo ya mundu ucio muikari ucio wa ituro riri ria St Mary's amihuthagira gukorwo akirima na ciana ici igiri ciaumite guku thukuru ikeinuka igiciria hihi no cithie gwithambira ndemu-ini iyo matekumenya hihi ni gikuo kia metereire tondu ni maremirwo ni gwitiria mai maingi maria mari ndemu-ini iyo tukiri guku na muhuri mbica Dennis Kabiru nigetha tukorwo tugikurehera mohoro na njira igwete maria megukorwo makirumirira na ni wega kwira muthikiriria kana mwiroreri wa Inoro TV ati ikuo cia ciana nini njũĩ-inĩ ni ikoretwo ikiongerereka na gikiro kinene muno guku kaunti-ini ya Murang'a kiambiriria kia mwaka uyu ciana ithatu cia thukuru wa muthingi wa withaga kuria o gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu ni ciarikirie guthererio ni rũĩ rwa Mũkũngai na o kiambiriria kia mwaka uyu ciana ingi cia kuria itura ria Thirikwa ni ciarikirie guthererio ni rũĩ na nginyagia umuthi uyu mwiri wa kana kamwe nduri woneka naguo mwaka ucio rathirire muthia wa mwaka ucio ciana ingi igiri cia airetu kuria mwena o wa Kiharu ni ciarikirie guthererio ni njũĩ na tutire turona ministry kana arugamiriria githomo guku kaunti-ini ya Murang'a makiyukia undu uyu na njira nditu njira ibatie gutarwo ciana uria cibatie gwika niguo gwithema na mitino teno kuongerereka guku kaunti-ini ya Murang'a tondu riu gukinyagia riu ni makiria ma ciana ithathatu makiria ma ciana 8 irikitie gute mioyo yao kuhitukira njũĩ-inĩ gwa kahinda ka mieri 3 riu koguo ni undu ubatie atongoria gukorwo makiingirira hihi arutwo kana arutwo thukuru-inĩ cia muthingi makorwo magithomithio uria mabatie gwithema na gutarwo mogwati maria macungagiririo ni muiyuro wa njũĩ kana hihi ndemu ta icio na handu-ini ha muhuri mbica witu Dennis Kabiru kuma guku thukuru-ini wa muthingi wa St Mary's gicigo kia ubunge gia Kiharu ritwa riakwa ni Victor Kinuthia njokie mwaro ku studio nä ngatho nyingä må no Victor na nä njå ä no tå gwä thiä na mbere na å kä nyitana nawe
na maundu mangi matiganite kuma mwena wa Murang'a. Mwandiki wa mohoro Victor Kinothia kuria kwina githomo gia macakaya ma ciana igiri iria cierega gutwarwo ni rũĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩa kũhũrana na ndutu kĩa Ahadi Kenya Dr. Stanley Kamau nĩ agathĩrĩirie rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na ũnyitanĩri wa ruo mbara-inĩ ya kũhotomia ndutu matũra-inĩ matiganĩte gũkũ thĩinĩ wa bũrũri. Kamau arĩtie hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mĩaka 13 kuma rĩrĩa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya Trust kĩambĩrĩirie. Hĩndĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 13 ya gĩkundi kĩa Ahadi Kenya, mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ Ndagĩtarĩ Stanley Kamau nĩ agathĩrĩirie rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũrĩa rũnyitanĩire nake harĩ kũhukia ndutu matũra-inĩ. Thimu ya mwaka ũyũ nĩ kũrehe mĩrimũ yothe hamwe nĩgetha rĩrĩa tũreka kampeni ya ndutu tukahota kũrora mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ yothe. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio kaunti-inĩ ya Kilifi, Kamau akiuga akoretwo akĩrongoreria arutwo arĩa mahutĩtio nĩ ndutu nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mamũkĩra gĩthomo marĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Gũkũ mwena wa Kilifi no njuge tũkĩte kuo tondũ andũ nĩ mateithĩkĩte mũno na nĩ kuo kũgeretie mũno kũrĩ andũ arĩa mena ndutu gũkorwo mahonete. Koguo thirikari ya kaunti ya Kilifi na andũ a gũkũ under public health officers nĩ mekĩte ũndũ mũnene mũno gũteithia kampeni ĩno ya ndutu. Mũingĩ hĩndĩ ĩno nĩ ũthiĩte na mbere gũthingatwo kũnyita itemi na kumeria arĩa mangĩkorwo magũmĩirwo nĩ ndutu matũra-inĩ. Lakini ukienda kule mashinani ama zile informal settlement Jiga menace iko juu sana. Kwa hivyo tunaomba washikadau wote, sisi wote tushikane mkono tuone ya kwamba tunaweza kusaidia hawa watoto. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Ngatho nyingĩ mũno Wanjikũ. Nagena hau tũthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Njamba ya Wĩra na ageni itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Njamba ya Wĩra nĩ ndĩrona already andũ nĩ manjĩtie kũria ciũria cigana ũna ciĩgiĩ ingĩka atĩa nyingĩre kothi ici, na nĩguo nĩ mwarimũ mũno marenda kũmenya mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo anyitĩte kĩ, mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩguo aingĩre thukuru ta ici. Na andũ nĩkĩo mwakihoyagwo kũrĩa ũrĩ Njenga, na rĩu twĩna principal wa kũrĩa Kĩno Vocational Training Center. Kũrĩa gwitũ Njenga Nyĩrĩ tũraciĩta innovation centers, na maita maingĩ gakorwo nginya irĩ thĩinĩ wa rungu rwa ma university temwe ta Karatina University. No kũbataraga kĩ principal gũkorwo ũrĩ ũrabatara gũkorwo wĩ grade ĩrĩkũ, wĩna grade ĩrĩkũ? Ka kwĩna nginya andũ mena ĩ maroka? Niguo kwĩna andũ nginya marĩ na ĩ, kwĩna mena ĩ, kwĩna kũringanaga na interest ya mũndũ. Mũndũ ena wendi wa gwĩka kothi fulani ya moko, tondũ ndũngĩkorwo wendete gwĩka makanika mami wanyu oke akwĩre ũthome hair and beauty. Rĩu mũndũ wĩna wendi wa gwĩka kothi ya moko okaga agatwĩra ndĩrenda gũthomera motor vehicle mechanics, tũkamũguide, tũkamũcancel, tũkamũhe ũhoro wothe wĩgainie na motor vehicle mechanics. Igeranio iria mekaga itibataraga ũkorwo wĩna education background. Igeranio kwĩna kĩgeranio kĩa admission kana we nĩ ũke wambĩrĩria? Nĩ open. Na nĩ mwanagĩrĩra? Nĩ twanagĩrĩra. Ta rĩu admission nĩ ĩbatiĩ kwĩrĩ yarĩ? Na no Kĩno kana nĩ ya bũrũri wothe? Nĩ ya bũrũri wothe. No ithuĩ rĩu Kĩno Vocational Training Center twoyaga January, May na September. January? Koguo nĩ wega twĩre andũ January, May na September. Kerĩ kothi ya mĩeri ĩtatũ? Kothi iria twĩkaga ikoragwo irĩ cia mwaka ũmwe, na twĩkaga kothi ci-certifyagwo nĩ NITA, National Industrial Training Authority na NEC, na mekithagia igeranio mweri wa kana, mweri wa kanana na December. Thutha wa mwaka, thutha wa mĩeri ĩtatũ. So o harĩa mũndũ aingĩrĩra ena chance ya gũgathiĩ gwĩka kĩgeranio, na igeranio ici mũno rĩ ci-testaga skills. The hands-on skills based. They are skills based. Ugakora harĩ kĩgeranio kĩu rĩ 90% ĩratestwo skills. Wakorwo ta makanika. Akorwo nĩ makanika akũneo ngari, orio ũrĩa kũruta magũrũ, ũrĩa gũcenjia magũrũ, ũrĩa gũcenjia gear. Theory nĩ kanyamũ kanini mũno, just 10%. Koguo na mũndũ ũtarĩ waingĩra cukuru, ona mũndũ ũtarĩ na background ya academics,
nĩ kũhota gũthiĩ through the vocational training. Koguo ake tuge atiriri mũndũ nĩ aumire form 4 mũndũ nĩ aumire 8 na agwa inyuĩ nĩ mũragia maki kama mũndũ nĩ okĩambĩrĩrie kothi tũtiendaga kũrora marks iria mũndũ aragĩte kana class 8 kana nĩ class 8 kana nĩ class 7 kana nĩ form 4 kana nĩ athiĩte ageka kothi ta rĩu ũguo mwanake ũyũ atwĩra agacoka ageciria aca ĩno ti raini ĩrĩa batiĩ gũkorwo ngĩgera reke thiĩ njĩke electrical na ĩna potential ya kũndeithia in future. Urenda kuga atiriri ndiekire kirathi kĩa 8 ya KCPE na ndiekire kirathi gĩa KCSE nĩkĩo ndaremeirwo nĩ kirathi kĩa 1 nĩ ngũka na mũnjoe nĩ tũgũkuoya tondũ ũkoraga mũciĩ rĩ harĩ mwana ũtanyitaga kĩndũ cukuru no radio ĩgĩthũka kana TV ĩgĩthũka ya baba wao nĩ ũkoragwo arĩ namba ĩmwe gwĩka atĩa kũmĩripia rĩu ũgakora mũndũ ũcio ena talent thĩinĩ wake na ũngĩfollow talent ĩyo rĩ nĩho ũrakora rĩu nĩ areka kothi ĩyo ya electronics akaheo more skills cia kũhota gũthondeka TV ĩyo na ingĩ nyingĩ warĩkia rĩ nĩ kũheo certificate nĩ ũkũheo certificate ĩyo rĩu ndĩrauga ya NITA ya mwaka ũmwe no certificate nĩ kũrĩ na diploma aca harĩ vocational training center rĩ tuheanaga artisan certificate cirĩ under NITA na ithiaga na grade nĩ tondũ rĩu ũgũkorwo woete mwana wĩ very low agathoma grade ya mbere tũmĩtaga grade 3 mwaka ũmwe grade 2 mwaka ũngĩ grade 1 mwaka ũngĩ agathiĩ ambatĩrĩte ũguo rĩu ũngĩkora mwana ũrĩa ũtanahota kũingĩra TVET ta Kabete Technical kana Thika agoka gwitũ athoma icio artisan certificates nĩ akũhota rĩu gũthiĩ ke diploma eke degree PhD ambatĩrĩte ũguo ũrũgamĩrwo hau atĩ ona ũrĩ na certificate cia njenga hau nĩ igua nĩ gũtuĩka nginya a PhD holder atĩrĩrĩ we Harrison uthome kothi njega ũguo ũcokie ũtinde ũkuĩte mĩthoko ĩno nĩkĩ gĩkĩ nĩ passion kana nĩkĩ he kaũndũ mwarimũ auga matibocaga mũndũ eke kĩndũ niĩ ngĩthiĩ rĩa mbere gũthoma ũhoro wa electronics rĩ nĩ ndarĩ na interest mũno tondũ niĩ o kuma ndĩ mũnini ndarĩ mũndũ mũno wa moko gũthondeka tũthaa gũthomithania tũrĩndio all that na ngĩthiĩ gũthoma kĩrĩa ndethaga mũno ndethaga kũmenya kanyamũ gaka tondũ nĩ kahingũragwo nĩ karagia rĩ nĩkĩ kĩu wagaithuma hau thĩinĩ rĩu ndathiaga gwetha menye rĩrĩ menye the technical part ya radio rĩ ya TV rĩ nĩgetha kĩrĩa gĩkĩ kĩrute wĩra rĩ nĩkĩreka atĩa kĩrathiĩ na mbere na nĩ wega kuga ndiatigire wĩra wa thitima nĩ gũkorwo atĩ ndwarĩ mwega kamera yakwa ya mbere ndagũrire na savings iria ndasavĩte through wĩra ũrĩa ndarutaga wa thitima kamera yaku ya mbere ũrĩgũra rĩ na wagũrire mbeca cigana twenda twarie cararũkũ nĩguo kamera ũratuona hemu ekenjuga mũthuri tondũ oke arĩ mwanake maheire wĩra wa ũhiki kĩndũ 2010 makĩhe wĩra wa kũhũra mbica na gũshuti video ya ũhiki wao na mandĩhĩte 18,000 na ndarĩ na tũbeca ndasavĩte ndarĩ na 25,000 kamera yakwa ya mbere ndagũrire ciringi 25,000 through mũrata mũtumia twaikaraga nake our neighbor our friend twaikaraga nao Githurai 45 mama Mike no wani connected na mũndũ athomithagia waumĩte nja a tourist akĩnyenderia gakamera karĩ Sony H9 ĩyo nĩyo ndambĩrĩirie nayo kũhũra mbica ya 25,000 ngĩhũra nayo mbica gwa kahinda nginya kĩndũ 2012 ngĩkorwo savĩte mbeca 200,000 ndirikanaga ndĩna mbeca icio nderirwo nĩ mayanko ũhoro wa broti endagio 200,000 na niĩ nĩndendaga kũgũra kamera na total cost yayo yokaga 180,000 so anko yakwa njĩrire thiĩ na wendi wa ngoro yaku kĩndũ kĩroramĩa no gĩgũte rĩu nĩ 2012 nĩyo ndahotire kũgũra kamera yakwa ya mbere Nikon D7000 na 180,000 kamera aca tũgũkinya harĩ ĩno
Koguo no ma 25 no karu ngiri 197 ndoka na ĩtagwo atĩa nĩ Nikon is a semi professional camera kala kage ndari nako ri ni ka hobby ni kawaida ni ka kiria ga kawaida no rĩu ĩno ndagũra ri ni semi professional in fact ndie ndirakinya gutuika ukuhĩrĩria rĩu professional semi professional camera nayo ngihuta nayo wĩra nginya kĩndũ 2016 urathio mĩaka ĩnena kĩndũ 2016 he kĩndũ kĩmwe ingĩenda kũgweta wĩra wa mbica rĩ as time goes by technology nĩ ĩracenjia na ihenya mũno na ũngĩcererwo hanini nĩ kũ advance nĩ ũkũhetũkwo nĩ ũgũkora mũndũ ona iconic client waku rĩ nĩ agũtigana nawe athiĩ he mũndũ ũngĩ tondũ technology ya mũndũ ũcio ĩrĩ igũrũ he rĩmwe ndathikagĩrĩria ga story na kagwetirwo nĩ Mike mũndũ ũrĩa mbica ciahũragwo tene alafu cigaikario no wega kũgweta nĩ hũrĩte mbica icio cia gweterera mũkwa wĩihũre after dauma high school no rĩu yo akĩrĩkia na rĩu thikũ ici tondũ tira nĩ ũndũ wa technology mbica mũndũ arenda hũrwo na acoke ũmũtũmĩre niĩ ti maita maingĩ nderibaga mbica ciakwa on hand atĩ rĩu tuge atĩ ndoka gũkũrehera mbica ciaku nĩ ngũhũre mbica iria ikwendetwo to edit then kuma hau ngũtũmĩre via email kana ngwĩkĩrĩre anonymous gallery no WhatsApp rĩ nĩ wega kuga WhatsApp is not the best ya gũtũma mbica tondũ nĩ compressaga mbica no andũ aingĩ matikomwe no nĩ harĩ option ya gũtũma ta document ta ingĩkũhũra mbica thaa ici ngũtũmĩre mbica ĩyo through WhatsApp ucoke ũtũmĩre njenga ĩkinya kwĩ njenga ĩkorwo kĩndũ different no rĩu so 2016 197,000 ngenda tũkinya rĩu harĩ kamera iria nene rĩu biũ rĩu kuma hau ũguo in between hau kuma 2016 ndiatengereire kwa advance kwa upgrade camera tugaga wagĩrĩire kwamba kwa upgrade lenses no wega kuga nĩ kũrĩ lenses arĩ kĩndũ kĩmwe na no wega nĩ wega nyite kamera rĩ ĩna indo ici ciothe rĩ na nĩ wĩna njorua gũkũ ici ciothe nĩ different ĩno nĩyo lens na ĩno nĩyo the camera the main body rĩu tugaga wagĩrĩire kwamba kwa upgrade lens nĩgetha ũcoke upgrade the body tondũ technology ya lens tau ngĩgũra 7,000 ndamĩgũrire lens ingĩhũthĩra na camera ĩrĩa ngagũra next noguo nĩguo gĩkĩ nakĩo gĩtagwo atĩa ĩno nayo nĩ flash ĩno rĩu nĩ itawa ĩno nĩ ndio ũrahũra mbica o kũ brighten kidogo rĩu nĩ wagũrire mbia cigana ĩno ndagũrĩte 37,500 kau gaka after ndagũra 7,000 ikaikarĩte hanini then rĩu in between ngĩũka after kũgũra 7,000 nĩ ndagũrire lenses nĩgetha hote hĩndĩ ĩrĩa ngakinya kũgũra camera ingĩ advance ĩno nĩ wagũrĩte rĩu before ĩno rĩ nĩ ngũrĩte camera ĩngĩ Nikon D750 na camera ĩyo ndahũthĩrire for a short time nĩ ndathire ĩmwe gũshoot maandamano-inĩ kamera yakwa ĩkĩgũthwo ndirĩ ndamenya nginya ũmũthĩ kana yagũthirwo nĩ ihiga kana yagũthirwo nĩ kĩ no yagũthirwo ngĩhũra mbica yagũthĩtwo haha ũũ na ũhoro wayo ũgĩthira no rĩu ĩno nĩ ngiri magana maigana rĩu ĩno rĩ ĩno nayo ĩ complete ũguo rĩ tũngĩtua kũmĩhe value rĩ tũkamĩhe value mũno na ningĩ nĩ ũndũ wa mũndũ akiuga atĩ mũndũ ũno hiya nditembeaga nayo mũno no ndiagĩte ngiri cia 250 mborũgamĩre hau Njenga hena buroti maguta haha no wega nĩ twaigua atĩ nĩ ikinya waikinya kuma 2008 2012 ndokĩire rũcinĩ rũmwe akĩkoraga kamera ya 250 nĩ ikinya nona ritho rauma ngiri 35 nĩ tũgũcoka ho reke twambe tũhurũke kũndũ gũgwĩtwo Naikuru kũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro mũndũ gwĩtwo Evans Asiba on standby. Asiba, karibu sana asubuhi ya leo. Tuelezeni yapi yanayojiri Nakuru.
Na Mike, ulivyosema tuko katika kaunti ya Nakuru ambapo tutakuwa tukizungumza na ule niseme kuongozi wa ile bunge la Nakuru kuhusiana na swala nzima la niseme mkutano wa BBI ambao kulifanyike tarehe 7 weekend hii. Ila hapo jana tuliweza kupata taarifa kwamba wameweza kuahirisha hadi tarehe 21 wakiweza tu kupata nafasi ya mazungumzo kati ya wale washikadau tofauti kuhusiana na swala hili nzima, na moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na wale uongozi wa niseme usimamizi wa ile bunge la hapa Nakuru, tukianza na yule spika wa kaunti ya Nakuru engineer Joel Maina Kairu. Pengine tunajua kwamba wameweza kuahirisha kutoka tarehe 7 hadi tarehe 21. Hii ina umuhimu gani kwenu kawa kazi wa Nakuru, nyinyi kawa watu wa bonde la ufa? Tuseme kwamba ni sauti gani na ambayo mtaweza kupitisha kutokana na kusongesha kupewa muda zaidi ya kuzungumza? Asante sana Asiba, na najua tuko katika Inoro, kwa hivyo acha nikubalie niongee kwa Kikuyu. Nema nituracenjirie muthenya wa mucemanio ucio wa BBI wa Saturday tariki 7 turautwara tariki 21, na gitumi gia gutuma tucenjie tariki icio ni tondu mucemanio ucio utwikite ni wa Rift Valley yothe. Tugwita county icio ciothe icio ingi cie thiini wa Rift Valley county 10 cikorwo cie thiini wa mucemanio ucio, na turona kahinda kau ni kanini muno. Na Nakuru tondu guku ni kwa andu othe aria maikaraga Kenya makoragwo mari, ni turauga mucemanio ucio tutirenda kuona maundu maria tuonire kuria Meru, na koguo turera ageni aria magoka guku mamenye guku ti kundu wa guthakirwo. Ithuĩ guku tuikarite na kabira ciothe, tukorwo twi kabira ciothe. Ta riu deputy wakwa nona haha ni Mukalenjin, minority leader haha ni Mubaruhia, na Nakuru tutingire ukethakirwo mithako iyo turire kuria. Koguo niturera andu othe aria marenda guka mucemanio ucio moke, no mamenye matuhe gitio ta andu a Nakuru. Tutikwenda kuona maundu macio. Koguo niturabanga ana rucio kwina mucemanio wa andu ta 700 atongoria othe kuma kaunti yothe guku Nakuru kubanga mucemanio ucio wa tariki 21, na niturera andu othe moke. Ana no tugene muno aikorwo mutongoria wa bururi no oke, aikorwo deputy wake no oke, na Raila moke, tondu guku nikuo magithania ria mbere 2013. No twende tuone mayoka kugithania riu andu ayo othe a Musalia Mudavadi, a Kalonzo othe moke magithanie guku tunyitithanie Kenya, tondu BBI ni akunyitithania Kenya, na kuwa riu kuma tariki 21 Kenya yathi mbere ta kindu kimwe. Ithuĩ ta county assembly twitiare ni turamenya BBI ni guteithia Kenya, twitiare kumihitukia yoka guku. No ndikarehe maundu maria turonie kuria andu makiaria kuria Naroko kuga ati kabira fulani ndigaikare kundu kuna matikagure magura migunda matiketie ite cio tongoria. Maundu macio ndimo turegete guku Nakuru. Guku Nakuru tuthurite andu othe. Assembly yakwa ina kabira ciothe, ina Githii, ina Baruhia, ina Mera, ina nginya Kalenjin, na nginya guku Nakuru twina MP Mugithii, twina MP Mumiru. So Nakuru ni example ya uria turenda tuikare na niguo president Mugathe Uhuru Kenyatta arenda Kenya ino ikare. Koguo turauga mibango iyo nituramibanga na twitiare, na nitui gutigakorwo kwina ngahiha, nitui Kenya mucemanio ucio ni wakorwo munene muno, na koguo niguo turageria kubanga. Na kahinda kau twaheo riu kau kuma tariki 7 nginya tariki 21, na tugira kahinda kega gakorwo twina mibango miega. Pengine tuambie tu ni ujumbe gani ulionao kwa kazi wa Nakuru na kwa jumla ya bonde la ufa, pengine kuhusiana na siku hiyo tarehe 21 ambayo imeweza kuwekwa kwamba kutakuwa na yale mazungumzo ya BBI hapa mjini Nakuru. Ulengira andu a Nakuru na Kenya ng'ima ni ati bakiyumirie muthenya ucio moke marute maoni mao, tuge uria turenda Kenya ino ikare, uria Nakuru turenda ikare. Tariu ta andu a Nakuru hena undu umwe turauga kundu kungi turona tariu Naroko, Masai Mara maheagwo bia cia Naroko iheagwo bia cia Masai Mara. Ithuĩ guku tuna game park 5 no tutionaga bia cia game park iyo. Twina KenGen guku, twina GDC, tutionaga bia icio. Riu tandu ara Nakuru turauga atiriri BBI ino no nginya address maundu macio, maundu ma migunda. Andu aria mari na kuria Chapakuni matire macokerio migunda yao, na maundu maingi ni mo tugwikira hau thiini na ni mo tukwariria, na muno gwikara twi hamwe ta andu a Nakuru.
Pengine tu kwa dakika za kuhesabu au sekunde za kuhesabu, pengine tuweze tukuzungumza na wewe. Najua wewe ndiye naibu spika wa kaunti hii ya Nakuru. Niseme sauti gani ulionao kuhusiana na siku hiyo tarehe 21? Ni vipi mmejiandaa kuhakikisha kwamba mtaweza kuwapokea wale wenyeji wa mkoa huu wa Bonde la Ufa mzima kwa kuhusiana na siku hiyo ya BBI? Kabisa, wacha niseme siku hiyo itakuwa siku ya maana kwetu kama watu wa Nakuru. Kumbuka Asiba hapa Nakuru ni mahali the first handshake ama ile watu yani watu wakae pamoja tulianzisha, yani walianza. Hiyo ilianzishwa na Uhuru na Ruto hapa tu Nakuru Afra Stadium. That was the first handshake ambaye hata sasa hii handshake ya extend to the whole country. Sasa this one kama watu wa Nakuru tunafurahia sana, na tangu wakati hiyo, wakati Uhuru na Ruto walisalamiana, watu wakakaa kwa amani, na hapa Nakuru tukapata maendeleo na tukaendelea vizuri. So extension ya handshake ama hii maneno ya BBI sisi tunakubali kama Nakuru, kwa sababu tunajua italete watu wakae pamoja. Kumbuka hapa Nakuru tunakaa kabila wengi, tuko na kila mtu hapa, karibu 42 tribes wako hapa. Hata leadership ya Nakuru ujaribu kuangalia sana, nearly kabila zote ziko hapa kwa leadership ambaye imewekwa kwa Nakuru. Kwa hiyo nitasema siku hiyo ya 21 najua all the Rift Valley leaders ama watu wa Rift Valley wote ama counties hizi karibu 10, kila mtu atapena nini zake, yani vile mapendekezo zake iwekwe kwa BBI, kwa sababu hii BBI hii nafasi nyingine tumepata kuhakikisha katiba imewekwa vitu ambaye inatusaidia sisi. Mimi hasa especially mimi naishi katika hapa Nakuru, lakini naishi mahali shamba imewekwa caveat for around 30 years. Kwa hivyo hiyo ndio jambo tutaangalia sana, kwa sababu sitakuwa na title lead ambaye nitakaa naye for 30 years bila kufanya kazi. Lazima tuhakikishe kwamba caveat inafaa iwekwe for how long, kama ni miaka 5 ama ni 2 years, ili sasa nikubaliwe. Kitu kingine nataka niseme ni nikimalizia mambo ya hapa Nakuru kama Kembax tunataka ifanye kama Narok, tupate kitu kama geothermal ambayo tuko nayo, mambo ya GDC hapa na mambo mingi hapo. Hiyo unajua sasa hapo pia lazima tupate kitu kutoka national government, si ati kila kitu iende huko. Asante sana. Haya basi, mliosikia hawa wawili wakiweza tu kuzungumza kwa niaba ya usimamizi wa hii kaunti ya niseme kwamba bunge hili la Nakuru wakiweza kutoa sauti zao, huyo akiwa ni yule naibu wa spika wa kaunti hii kwa jina Joseph Tonui, pamoja na yule spika wa kaunti hii engineer Maina Kairu, na yule mwakilishi wadi ya Karao kutoka eneo la Naivasha Peter Palanga, wote wakiweza tu kwa sauti moja kusema kwamba hiyo itakuwa fursa kwao kuweza kutoa pengine yale ambao wameona kwamba ni mambo nyeti kuhusiana na swala nzima ya uongozi na hapa mseme eneo hili la Nakuru, mambo tofauti wakiweza kutoa, lakini tutaweza tu kutengeneza taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye kumjuza mtazamaji wetu pengine siku hiyo tarehe 21 ni lipi tutakalotarajia kutoka jimbo la Nakuru. Kazi kwako Mike, langu jina ni Evans Asiba. Asante sana Evans Asiba, kazi njema sana mnaendelea nayo na mpiga picha wako upande wa Nakuru Mwadikito Evans Asiba. Itabalira yake muri shesheni ya Inoro TV. Tuikerie tusoke kaida tariso.